hede ciothe ukagia na mwihoko ndona madola mau uria marahana titira cenjanio na igana rimwe ndukamake muthenya umwe uri huragira mundu thimu kamuria ta njira ndore iracenjanio na mbeca cigana nigetha imenye kana ni ngucenjania kandi gucenjania tetikagia no ikinya rimwe ria gukinya hau ni gukira kuruta wira ndukanarone ni wira uriku uraruta na andu uria mekwari iguru riaku amka chapa kazi Ngai ni egukurathima tondu ni ekwirite tugukorwo tukiaririria maundu matiganite no mbere ndaya uswazi mathiete na mbere na gukwira ni marakuhe kamweke ga gwaka buroti yaku iyo watiganirie ni undu wa kwaga mbeca ugagikora andu ni makire nyumba andu marigagwo kana mwene ni gukua kuire kana ni kwathire no ni mbeca kana ni mubango yaku yathire kiharangana ndukamake uswazi ni mokite ni undu waku magakwira megukuhe 100% funding ya kire urenda gwaka kana ni nyumba cia gukombora kana ni cia guikara no gwa kahinda ka miaka 15 urio ya gicunje kia 30 hari mbeca iria ironekana nyumba-ini icio nao makoya gicunje kia 70 he fatori kwa guikara ugu na uswazi no magwakire kiria marenda ni title deed kana allotment letter kana share certificate yake ya giaku na nigetha mago finance ni makoragwo magiaka nyumba cia guikara ona nyumba cia gukomborithia ndirenda mahurire thimu 0729 oya na beno nigetha uteithiririe mundu ucio waremirwo ni gwaka 0729 250 507 0729 250 507 kana 0753 416 020 0753 416 020 uswazi front you dream the make it a reality gakuririkania ugithie hende ciothe ikarathi nao na matire na thina andu uswazi ni makone maratathi mau mothe magutware kahora thiini wa mitaratara na mifango yao nigetha nawe ukineana broti yaku ukorwo witikiritie na ugetikanira na nigetha mukandikanira agreement kana mukandikanira mugasainanira agreement na uswazi nigetha magwakire mugunda waku Thini wa studio ndina mutumia nyendete muno wa bata muno etagwo Nungari Mweshimiwa niwe watamburire kiheo giakwa giotangathi na thiete na mbere andu aria ngoragwo ngicemania makorwo na ngoro ya umundu riu arateithia andu aria mari na murimu wa kibaba na ena kairitu okite nako gakorektwo na murimu ucio gwa kahinda getagwo Evelyn kuhana atia tikuru we muthaka tumindira tu turorumindira tu ndugukindigira Ndrenda magaithie riri guku ni gwa KAMEME TV no Ngai ni akwendete muno ni weciritie no ikare hau marakuona kwa nyu Njoro kwanyu niku Njoro handu hetagwo atia kiria rumwe akuhi na Bonde ukiuma Bonde ri rumwe ta makarata aku ni marakuona murata waku no nani arakwirorera haria no ta wirore haria nona haria urona haria Oguo niguo uroneka nginya Njoro bururi mugima Kenya na ndani ndukigeithia simairu kidogo geithia rataku acha ikarathio hau aria tu ni megukuigua aria ni marakuigua Bwana asifiwe njitagwo Evelyn Mumbi ngoragwo murimu wa kibaba wanyitire ndi munini na nderagwo ati ni ndirathekaga muno ndeka ati ndirio munini niguo nderagwo ni ndirathekaga na wikaire tukega muno ngitwarwo thibitari gatinda ngitwarwo thibitari na arafu ndarugaga muno na wigathaka muno riu ri ni maigua mere Bwana asifiwe Mheshimiwa no wewe na kairitu gaka ni ndina kairitu gaka God bless you amen mwarutanirie ku riu ri ni ngukwira mageithie ati wakarutire ku o networking ino Ngai aheire andu mena mathina ngicamania na andu riu ngoretwo ngicamania na andu a epilepsy riu ngikiheo uhoro wake Ngai akurathime geithia andu maririkanie ritwa riaku ndakugeithia mwiroreri witu wa KAMEME TV aria hothe uri Kenya na kuraya na Kenya njitagwo Evangelist Mase Nungari na karibuni sana na ndimucokerie ngatho ni undu wa gukoragwo mugitunyitirira gutwirorera uhoro ucio no akugocera Ngai muno haria hothe mundu ari muigue ni tumucokeirie ngatho na nitwamunyita ugeni niguo thank you muno karibu sana Mheshimiwa na ni ngatho ni undu wa gwitikira guka thank you ona ni ndirikanaga niwe watamburire taranda yakwa Ngai wa muoyo kurathimage ni ona itakiririkanaga tondu riu namenya wateithia andu aingĩ rĩmwe nĩ ũriganagĩrwo niguo arabu ndwĩ ndwarĩ na thure ĩyo rĩu no thaka
no athakarire muno na nĩ twĩragwo atĩrĩrĩ enda mũndũ ũrĩa ũngĩ tũrĩa wĩendete nĩguo rĩu niĩ ndonire kĩheo ngĩona atĩrĩrĩ ũyũ aka no athiage mbere yakwa na tondũ wa gũgĩkorwo ndĩroyo ngiuga ndigwo harĩa ndarĩ nawe ũgĩgĩtigwo njeterere Ngai na Ngai no okire nĩguo na gĩgũtua mũnene gũkĩra arĩa watwarĩte mbere yaku Ngai arogocwo. I'm very proud of you. Thank you. Twambĩrĩrie thĩinĩ wa kĩrĩa gĩkĩ ũrateithĩrĩria andũ kũrĩa nĩkĩ gĩatũmire ũkorwo na wendo wa gũteithĩrĩria andũ arĩa mena mũrimũ wa kĩbaba rĩu niĩ wangĩcirĩ ũndũ ũyũ rĩ nĩ Ngai wandeheire niĩ no njugire nĩ Ngai tondũ ndathire ndekoraga ndatũngana ngakora mũndũ ũgwĩte ngaigua ndikũhota gũthiĩ ngarũgamia ngari nyende kũmenya na rĩngĩ nĩ arũme ngĩcoka ngĩcario nĩ mũtumia wĩ ciana igĩrĩ ciana igĩrĩ tu na kerĩ no makorwo marĩ arwaru ũguo rĩu ngenyonire nao ndĩmatwarĩte Kiambu rĩu ningĩ nĩmagũire rĩu na andũ arĩa othe ndanoya mũndũ okĩra akanjĩra atĩrĩrĩ nĩ ndawa itarĩ tũgagĩthiĩ thibitarĩ tũgĩthiĩ thibitarĩ niĩ ndathiĩ Kiambu atĩ nĩnguona ndawa rĩ tondũ aingĩ ndĩmatwarĩte Kiambu ngandĩkĩrwo na rĩrĩa wona wandĩkĩrwo ndawa ũmenye nĩ ndawa ĩna goro rĩu niĩ ngĩmoria atĩrĩrĩ ndawa ici cianyu rĩ kaĩ itonekaga tondũ niĩ mũndũ wothe ndeithĩtie rĩ no kũgũra ngũraga no kwandĩkĩrwo ngĩigua ũndũ ũcio ndaũkua mũno ngĩaria na madam wĩtagwo Rose akoragwo customer care Kiambu ngĩmũria rĩu nĩ makĩmenyire nĩ ũrĩa ngĩtwaraga arwaru matiganĩte ngĩmũria atĩrĩrĩ andũ aya a kĩbaba rĩ nĩ mokaga thibitarĩ gũkũ o tũgĩtera toguo ona ndekwamba kũnjĩra kumbe onake nĩ victim gwake mũciĩ kwĩ ndwari ĩyo nake no akoragwo na person tondũ ndathiĩ akandeithĩrĩria na ngona akĩnacia andũ acio rĩu rĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ no nyende andũ arĩa moka ũkanyandĩkĩra a kĩbaba nĩ ngwenda gũcemania nao na ũndũ ũyũ ngĩamba ngĩũkua na ũritũ mũno tondũ niĩ tene ndiũĩ kĩbaba nĩ mũrimũ wa ngeci tondũ nĩwe ona tũgĩthoma ona andũ magĩkũra twanona andũ maragwa no gũtirĩ wanakwĩrĩria mũndũ ũcio kwanja tweragwo atĩ angĩruta mĩrukĩ arute rĩera atĩ rĩkũnyite nĩ warwara koguo gũtirĩ mũndũ wanenda kwĩ associate ũgacoka ũkerwo kĩhũyũ kĩrĩa marutaga ũngĩmũkuhĩrĩria ũmũgirie nĩguo andũ rĩu maugaga koguo gũtirĩ mũndũ wanacugũrĩka na nĩ very sad tondũ Evelyn aciarĩtwo mwega mũno na tũjokerie sister yake Winnie ngatho ũrĩa ũmũtĩkagĩra kĩa ndangĩthiĩ hiki ndangĩthiĩ hiki ndũngĩmũtiga hiki na aciarĩtwo mwana mwega agĩire kĩbaba mũgima na as we talk memory yake nĩ orire nĩ kũgwa rĩu nginya mbĩrĩinĩ atĩ ĩgĩtuĩka disturbed kũgwa tondũ magwa igwa inene mũno akĩgwa magego mao rona nĩ kũgwa makauma kũgũrũ gũkũ rona agĩthua nĩ kũgwa gũkaunĩka rĩu rĩ andũ ngĩanjia gũkua mũrimũ ũyũ na ũritũ ngiuga haiya tondũ tũtũrĩte andũ aya tũmatengete rĩ kumbe ũyũ nĩ mũrimũ na tũtũrĩte twĩtĩkĩtie atĩ mũrimũ wa kĩbaba nĩ wa ndĩra na Evelyn kwa gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrwaraga tukĩarĩrĩria ũhoro wa mheshimiwa tukĩarĩrĩria ũhoro wa mũrimũ wa kĩbaba rĩu tũrarĩrĩria tondũ ũngĩgĩthiĩ Kenya ng'ima no rĩu nĩ wa njoro wĩ nake twarĩrĩria ũhoro wa namba igana atĩ andũ arĩa mena mũrimũ wa kĩbaba arĩa woete for now kana ona arĩa toete tũrarĩrĩria namba andũ arĩa rĩu nyandĩkithĩtie tondũ nĩ njũkĩte nĩ ngoretwo ngĩaria ũhoro ũcio platform-inĩ yakwa nĩ njũkĩte Kameme radio nĩ njũkĩte Kiengei live na rĩu nĩ ndoka ana nĩwona andũ arĩa rĩu makoretwo makĩnjarĩria na thimũ arĩa rĩu ona ndiũĩ nĩ ngiri cigana nĩ andũ aingĩ biũ na rĩu niĩ ndoya ũrĩa anyũnganĩria arĩa anyũnganĩirie tondũ ambire kũnyũnganĩria arĩa mokaga Kiambu thibitarĩ na amwe nĩ a Nairobi ngahoyaga irio ngamahe tondũ ndanutire me mathĩna maingĩ mũno ũgakora andũ acio nĩ andũ marabatara ũteithio mũno tondũ nginya irio rĩu mũndũ tondũ ndarĩ wĩra angĩthiĩ kũruta ndangĩruta wĩra ũrĩa ũramũrora rĩ onake kũrĩa araruta no arutire yani rĩu tondũ aikaraga na sister yake wĩtagwo Winnie aciari ake nĩ makuire aciari Evelyn na
mamu wao akwatigire tata wao tata wao nake arapass ndirega gupass sister yake Winnie niwe wikaraga nake riu nona sister yake akoragwo na hard time tona hende kunjira tondu riu itirifo giki gia corona ri matiri wira werarutaga wira ga private school akanjira no ngari nyo ndikwenda twe cia mutui ndwethe cia ndawa tondu riu Evaline ri tondu andu amaga ndawa tukiaria uhoro wa ndawa turaria ndawa cigana tariu ce Evaline tondu andu amathia makuite icio ni ndawa ici ni ndawa ci kamuhuko-ini kau ici Jesu ici Evaline ici ndawa ciothe nicio nyuaga ici unyua ndawa rĩ Evaline ici unyua ndawa rĩ rucini na utuku ici riu ici angiaga kunyua ici nicio thiaga ukandikirwo tondu gutire thibitari gutire ici ciothe Oi mwathani ndawa ici ekunyua nginya rĩ ingĩikara ndũigua akĩnyua o mũthenya nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ ekunyua mirere kana ekunyua rĩu angĩaga kũnyua rĩu no kũgũa rĩu ici no mũhaka akorwo nacio rĩu ici ũhotaga kũmagũrĩra atĩa rĩu ici andũ acio othe reke njuge niĩ ndihotaga othe no ndanamarĩria ngamera manyitane nĩ manyitanaga tarĩu manyitana rĩ makahana ta gatati makaruta mbia na nĩ ndahota ngamaikĩrĩria kanyamu makagũra ndawa cigarora makagayana andũ aigana ũna na rĩ tohotete gũkinyĩra rĩ nĩo aingĩ no niĩ hakwa rĩ nĩ campaign ndĩ nayo ya atĩrĩrĩ thirikari na society ingĩrĩre tondu tarĩu niĩ ndingĩhota kũmateithia ngĩaria ma no nĩ atĩrĩrĩ na nĩ ndĩrathondeka motion ngorwo ngĩũtwara na no nyende kaunti ciothe ciũkie ũndũ ũyũ ona thirikari nene mũndũ ũyũ nĩ wathe enaguo ndarĩ kandi ya wathe matirĩ kandi na andũ acio me wathe tondu ta mũndũrũme ũrehokerwo gwake mũciĩ akĩgũaga ũguo nĩ wĩra ũrĩkũ angĩruta hatirĩ ma nĩ ndawa tũbie tũrĩona rĩ nĩ ndawa ici tarĩu he ndereba wa matatũ mũndũrũme wĩyũmagia nĩ agũaga atũraga na ndawa ona angĩ matiũĩ na rĩngĩ igua tekũnyitĩka tondu he ũndũ maiguaga rĩu andũ arĩa moĩ kwĩyaria mũno akaigua he ũndũ aigua no school ndiaheanaga rĩu mũndũ ta ũcio rĩ nĩ kũriski arariski maica ũguo niĩ no nyende atĩrĩrĩ wa mbere society ĩyũkie ũyũ nĩ mũrimũ ti kĩrumi na tirĩhia rĩa mũndũ ũyũ kũrwara ũguo wa kerĩ ndawa thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ kũmenya ũrĩa andũ aya mekũreherwo ndawa tondu tukiaria ma nginya mbere ya Ngai andu a kibaba tukoragwo tumanigĩrĩtĩte tarĩu Evaline akinyire standard 8 ndathomire na thukuru matũraga metagĩrwo in fact ona nĩ maingatagwo thukuru na andũ no matwandĩkĩre mena wĩra ũcio nĩ ũrĩa mũndũ agũire mũno Evaline Wangeci nĩ mũirĩtu mũthaka mũno ena 38 years ndangĩhika tondu ahika kũrĩa kũhika wahikia mũndũ ũgũaga ekage atĩa rĩu rĩ andũ aya rĩ nona nĩ tũmaumĩte right ciao tugithii na mbere na kũranĩria na mheshimiwa no Ngari agithii na mbere na kũnyitĩrĩra andũ arĩa makoragwo na mũrimũ wa kĩbaba twĩ na Evelyn ũrĩa nĩ kairĩtu kega mũno gokire na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya maũndũ marĩa makoretwo makĩgerera thĩinĩ wa Facebook nĩ ndĩrona kũrĩ andũ marathiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra na rĩu tondũ nĩ mũreyonera Facebook live na mũrĩ aingĩ kaĩ mũtangĩgayana nyamũ ĩno nĩgetha injiri ĩno ehunje please angĩkorwo wĩ Facebook live share it will not cost you anything ona ndururu ndũngĩkostwo na nĩ maũndũ tũgũkorwo tũgĩthoma ithuothe nĩgetha mũndũ ũcio ũngĩ agĩthome na mũndũ ũrĩa ũngĩteithĩrĩria no Ngari rĩ ateithĩrĩrie ciana ta ici rĩ akorwo akiuka gayanai just share tondũ kwĩna mũirĩtu wĩretwo Purity Wangeci auga atĩrĩrĩ ndĩ mũciari wa tũirĩtu twĩrĩ na tũkoragwo na mathĩna ma mahĩndĩ kunĩkanga please no nyende gũteithio nĩ Purity kuma Kayole
Leo murarega go share nigetha Purity ateithiririo niki muti share click the share button gayana group ciothe na nigetha tukinyire andu ingi o uria kwahotekeka ngikuririkanagia uhoro wa Socialcom ni undu wa gukorwo kihotanira ciringi 100 ukorwo kigura tigiti wa ciringi 100 shillings ukorwo kinengererio kimajika ya ciringi 100,000 ukorwo ukiboost biashara yaku na we utari na biashara ri wambiririe biashara yaku paybill number uguthie thini wa M-Pesa uthie paybill wandike namba iyo urona gicicio-ini gia TV yaku 701010 701010 account ni mwandike Kameme TV ucoke weterere ni ugukorwo kiinuka na ciringi 100 baribari tukirikiriria tabarira o uria urathaka maita maingi noguo mieke yaku ya kuhotana irongerereka. Mheshimiwa, yes riu ri na nigwendaga riri njambire uma hatucie thini wa page yakwa ya Facebook ni aroke haha uguo nengere evangelist Masenugari munegere ningumunegereria ta njira atiririo tugithiaga na mbere rio ho ni kumiona ni Mheshimiwa evangelist yes ta njira atiriri tugucoka twike atia urenda guteithiririo na njira iriku ni wa mbere ri ndenda thirikari ingirire thini wa uhoro uyu aria marugamirire uhoro wa disability andu amambe maheo kandi mathomi ati ni andu me mawathe ni andu special maingire thiini wa kandi icio na thiini wa kandi icio thirikari ndikirikiria heaga andu aria me mawathe wa keriri dawa ciao kugie na access ya dawa ciao tondu problem nene ni dawa na reke ngwire ndina nginya data ya aria makuite ni murimu uyu aria makuite tondu ni aga dawa agwa kwiwa gwaga kaguthwo ni ngari aingi magwa bara taru he mutumia nginya njui wagwire riko niguo akihia guoko gukirengwo he muthuri njui waguthirwo ni ngari mutumia riu no thiaga kuhaso na no aranyua dawa reke ngwire it is painful ni undu painful na no igwa ndo amagwaga uyu ari mundu very normal no ni undu wa igwa kugwa ati brain igatukana ukagia na undu ucio wa meciria guthoka ndirenda tukorwo tukiaraniria na andu aria mena ciana ciina wathe na angikorwo nduri na mwana wina wathe ndukahure thimu tafadhali angikorwo nduri na mwana wina wathe ucio wa kugwa wa kibaba ndukahure thimu ni cigwikirwo hani director witu na nigetha utwire utuhe karugano gaku mathina maria ukoretwo ukigerera either wina gibani wina murimu wa gibaba kana wina mwana wina murimu wa kibaba angikorwo nduri ndukambie kugeithania tafadhali ici ti thaa cia kugeithania reke tukorwo tukiaranirie na andu acio na nigetha matwire mathina maria makoragwo makigerera ona nigetha twaranirie imwe kwa imwe angikorwo wina mwana wina thina wa kibaba hure thimu na angikorwo wina kibaba nawe no ukorwo kihura thimu nigetha tumenye atiriri tukoragwo tukigerera maundu mariku ukoragwo ukigerera maundu mari ni moritu mariku thirikari ingimuteithiriria atia na nigetha tunyitanire hamwe na nungari Mheshimiwa uria urakiuga atiriri kamuingi koyaga ndiri we oete hake we nawe ungioya atia twambiririe na society ni mentality riku Mheshimiwa ungienda andu mefitie tondu tuonaga Nairobi ona mundu angigwenda kuhagiririo ahetukagwo bara wakiruta muhuyu akiriguo ungienda guthomithia andu atia maundu megie murimu wa kibaba na andu othe makoragwo mena mundu moi kuma micini itu mundu wa kibaba ni ayukio ta mundu wa kawaida tondu wa mbere mundu ucio tiwe wendete gukorwo na murimu ucio yes ukorwo ni itura reke tuonie mundu ucio wendo ukorwo ni arumera mena murimu ucio na airitu reke magio na families reke matige kugana ta outcast aingere magete ciana noguo niguo kuri tondu ndakwira aingere twinao micini tumaigaga tandu yani we turiha hau ona aria maciarite aingi magete na andu akuriithia andu aria mwandikaga wira oima niguo ma oima it is true mama maripaga nginya ciana icio yes amageragira maruo maingi muno aingi magete ciana na njira icio niki tondu na ithu tutire twa embrace andu ariku andu acio ukorwo ni mwiritu to angitwarwo mucii kwa mundu no mutumia mwega eguthie acharenjwo emene aria matetwo ni ingi muno taru he ngira njirire riu mucii wa gatatu na arenda kwiyuraga tondu ahikaga no ndaugaga ni agwa ri makoria ikaru wahikirio ikena iundu iriku
Oi, reke tuoe thimu mheshimiwa kwina Martin kuma Juja. Martin, good morning, kuhana atia mwana witu? Nĩ kwega mũno ĩ. Oh, nĩ Mase Juja kwina thayo? Kwĩna thayũ mũingĩ. Niĩ ndĩrenda ku encourage andũ arĩa marĩ na epilepsy. We wĩna mũndũ ũmwe wĩna guo? Ndĩna my daughter. Okay. Anyitirwo form 3. Wow. Na nĩ twambire kũmaka mũno tondũ hĩndĩ warĩ teenager kairĩtu kega mũno kanjia kwĩyenda gakenjia kũgũaga. No nĩ twagĩrĩire ihinda iritũ tũkĩũragia Ngai nĩkĩ. Nĩguo. No thutha wa maũndũ mau mothe rĩ, nĩ twetĩkĩrire. Nĩguo. Na akĩanjia gũthiĩ thibitarĩ na akĩheo ndawa, nĩ athiaga kwa andũ metagwo kawe. Okay. Tuthiaga Huruma nĩ kũrĩ organization ĩteithagia andũ mena kĩbaba. Reke ngũrie Mase mũkoretwo mũkĩgerera ihinda rĩhana atĩa? Mũngĩenda thirikari ĩmũteithĩrĩrie atĩa na ndawa icio mũgũraga na mbeca ta cigana? Nĩ tũgũraga na mbeca nyingĩ tondũ ndawa cia 300 ona itingĩnina mweri. Okay. Na rĩu nĩwona no mũhaka ũkorwo wĩna mwana ũcio waku. Haha kwa haha ndũngĩmũtiga. Haha kwa haha nĩ athire ũguo erĩtia form 4 nĩ agĩire kana. No process iyo yarĩ nditũ tondũ no ena nda ndagũire ona rĩmwe. Ona ndarĩirwo nĩ mũtwe. No agĩa mwana nekirwo CS. Nĩguo. Nĩ twagereire ihinda iritũ mũno. Nĩ ahikire? Aca ndahikire. Koguo anyitirwo o gacagaca-inĩ ĩno? Nĩ maregire tondũ nĩ makĩgũaga rĩ. Rĩu ona nĩ kũnjũrĩra manjũragĩra. Tondũ nĩ marĩ o arata akwa. Jehova nĩ ekũmaiguĩra tha na nĩ ekũmohera. No nĩ agĩire kahĩĩ kega mũno gathaka mũno kamwe nĩ karĩ njaga mũno. Na maitho tekĩo mũno. Tondũ rĩrĩa ĩmwe gathondekaga thabuni akendia nĩ ambĩkagĩra andũ keki. Tondũ nĩ eyĩtĩkĩrire. Jehova Ngai nĩ egũthiĩ na mbere na kuonania wega waku igũrũ rĩa mwana waku. Mũrorathimwo Mase. Ũmĩrĩria mũndũ wĩna mwana ũhana ũguo. Niĩ ngũmwĩra mũndũ ingĩmũmĩrĩria ndĩmwĩre ende mwana wake mũno. Na through wendo mũndũ nĩ okaga agestabilize na akaheagwo thayũ. Ũhe mwana waku thayũ. Ũkageria kũmũhe thayũ ndakarakare. Ndagakene ningĩ mũno agakoragwo hau gatagatĩ-inĩ tondũ ningĩ mangĩkena mũno nĩ magũaga. Kana angĩrakara nĩ agũaga. Koguo nĩ kũmahe wendo na kũma encourage mũno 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 na gũkoragwo wĩ hakuhĩ na mwana waku hĩndĩ ciothe. Atĩ ũngĩhũrĩrwo thimũ mwana waku ehana ũgateng'era. Thengiũ mũno Mase. Ngai wa muoyo akũrathime. Agũcagũrire tondũ nĩ oĩ we wĩ njamba na nĩ akegocithia na mũtũrĩre wa mwana waku nawe. Amen, amen. Thank you. Muthoni kuhana atia mwiki? Ona gũkũ gwitũ nĩ kwega. Ũkwenda kũmĩrĩria andũ nĩwe wĩna mwana kana nĩ my brother? Njogo cĩtina narorire mũnini. Nĩkamire. Nĩngwenda mĩaka yothe mwana tũrĩte gũrĩte ndawa. Nĩguo. Mũngĩenda mũteithĩrĩrio na njĩra ĩrĩkũ kana mũgeragĩra moritũ marĩkũ? Na ndawa. Na rĩu onake aikara kũu ndaikaraga akarwara. Tukacenjerio ndawa kũringana na ũrĩa akũrĩte. Nĩguo. Rĩu ngũragia atĩrĩ. Kana no Mase no include family yake. Nĩ egũtwĩra kĩrĩa mekaga na macemanagia rĩ. Nĩgetha mũndũ ũngĩenda kũmũteithĩrĩrio na ithuĩ no ũgĩe na heshimiwa na thirikari mangĩgũteithĩrĩria mheshimiwa. Thengiũ Muthoni ikara hau nĩgetha Mase atwĩre ekaga atĩa. Tua ya mũico ya Waitherero. Rũngai gwĩ thayũ. Nĩ kwega gũtirĩ na ũru. Nawe ũkwenda kũmĩrĩria andũ na njĩra ĩrĩkũ? Rĩu niĩ ndĩna kana ka my daughter. Nako gatũraga kanyitirwo nĩ mũrimũ ũyũ karĩ class 5. Na nĩ mũrimũ watũgegirie mũno tũtiamenyaga nĩkĩ. Na nĩ tũgatwarĩte thibitarĩ nyingĩ mũno taguo na gathiaga Kenyatta. No gũtirĩ hĩndĩ gũkoragwo kwĩna ndawa. Rĩu tũtũraga tũgũraga ndawa icio. Tarĩu kanyuaga o mũthenya ndawa cia 300. Oh God. Rĩu nĩ ũrona ũhoro ũcio na my daughter ndarĩ wĩra. Nĩguo. Rĩu niĩ nĩ niĩ ngũraga ndawa icio. Nĩguo. No nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ nĩ ahotithagia. No angĩaga kũnyua mũthenya ũmwe. Magwa marĩa kũgwa magũkorwo marĩ maingĩ mũno. Rĩu thukuru ndathomaga. Twathiĩ thukuru ĩno akaregwo tondũ rĩu wagwa ciana ikwambĩrĩria kũmwĩrorera. Nĩguo.
tumutwarite cukuru nyingi muno ona kariu ndari haha ningi athire kurorerwo thukuru handu hangi okay riu ni tugereire mathina maritu muno riu ni no hoe undu uria tungiteithia andu aria mena ciana icio irwaraga ri no tuigue wega muno thengio wa itherero tidie thayo na Ngai amuhe hinya na muhotanire thank you okay ni amwe andu aria aingi muno mauma thimu-ini marite nigetha makorwo magiteithiririo na mundu othe mena kiugo kimwe ni maigua no Ngari niwe arateithia na ni ukire marenda gukorwo ubateithie no umenye uria ukuma include riu ri wageci kambini ino tukuruta nginya 9 na platform ino ya KAMEME niguo tondu ni undu itangihota kwaria ma na andu aya no igwe ni andu aingi muno uguo ni muno ri ona ndirenda tu involve thirikari riu ndiwe kana ni waziri wa health tugwetha nawe atuire uria angiciria andu aya tondu tariu ona korwo ni kugura ndawa ri ona ni andu igana ingihota kugurira ti aingi ndiri na undu uyu ni ndirenda na andu aya ni aingi piu Kenya ngima umenye riu turariria o ruriri rwa Gikuyu ikabira iria ingi to murimu ucio kiri kundu guothe niguo riu ri gukorwo na awareness ya HIV andu acio ni ma embraceirwo na gukigia ndawa igutiagira ndawa cio niguo riu ni undu to cio niguo ndirenda tondu ingiuga ni kuigirira ndingihota niguo na nikio ndirauga ona platform yo ndinayo ya assembly ni ngumihuthira no ni tokia butu ndirenda andu anona me all over taru no anaku niguraigua acio twari mari aingi mwene ya Nairobi niguo me all over no nyende kumenya atiriri twethe kihonia niguo kihonia gya guthira ndirenda twambiririe basic nigetha thirikari eigirire na atongoria aria angi na ni wakiuga andu ma embrace yo kwao tondu murigo undu ungihota ndirenda twire mundu angiguteithia naki either ni mbeca either ni nguo tondu muiritu toyo ri no nginya humbo nguo njega no nginya aheo padi no nginya ekirwo maundu mothe ni sister yake na ndari wira kuri mundu ungihota kumunega kuo kuri mundu ungihota kumuhe padi kuri mundu ungihota kunengera na mutu uneane kuria gutari na irio mundu angikuona atia mheshimiwa ndina namba ya wabici na ngwiciria njambira ni gutuhe thimu ndore thimu iyo na ona ni hoyaga nginya irio na njokerie ngatho aria makoretwo makihe irio tondu ni ngoretwo aria ndirahota gukinyira tayo ya covid ni ndiramaheaga muno ngwenda gucokeria team he andu metaga he mundu witagwo Kim akoragwo kuria City Park na groove yake ni maraheaga irio muno na ni njui no mekuhe ni kuri muthuri wendagia mari thika witagwo Patrick ni kuri fans yakwa evangelist Maseno Ngari page ni meyumagiria na wageci nginya murimu wa andu amenjera taru kamite ni nderwa riu nguragira mathabuni na ki maguaga taru mwana ki omwe ngwiciria nikio ndakwira ni Ngai wandeheire kimurigo tondu ndakire ngiuria niki ndiratungana na andu aya tondu taru kamwana ndeithagia gakoragwo kamite prison na muthuri ungiri kamwana ati kagwire gakigwira ciana ni magwaga ine hauri agwira ciana ri nake mundu akimenya riu ni ihinda riega ria guthegetha family ino tueka mugunda mwanake akirwo ni kwa mwana ekuripaga mwanake ucio turithi nawe kamiti wenda tweke rugano ruu kamwana kahuona ahana uyu memory ni anyonaga kanjira iria na mugate icio nicio ndimutwaragira na ticio na thabuni no mwana ucio ni ohirwo life ati do yes life sentence in committee uri wageria kumanyitithania family icio mohanire mamu wao ri ona kamite okite rimwe ndimutumire tigiti ni ndira mwana ucio atakihota kuona mbia akirwa Machakos ona kuria kiri thina ona ungikoria niki kareka kuga takiui Jesus ndoi yakoragwo riu ni ona fungo ni manjire ithui no Ngari ithui ni twekite no ta yari turigagwo mokire gwika atia moe ni haku muthuri umwe nake atwaritwo ni family no ndo wa mugunda ehurutie ni gukirwo neka development ano mundu paralyzed riu ri kwina thina na ithuĩ nĩwe tũgatuĩka thĩna kũrĩ andũ aitũ
tondu tariu ni hinya muno mundu acemanie na Evelyn amwe support undu uria ngiciria wake agwite ni kumwananga riu uyu arangagirwo ta kiuma ndungimutiga riu tariu ukoro no njuge no nyende tumuteithiririe ekirwo magego tondu wona uria mwiritu ni kwenda magego etiguo indore ona muthaka thibitari ngirutira to mwaka matuhe mbia thibitari ngirutira magego kumwikira magego ni nigetha tukorwo tukirikiririe Evelyn niki kindi wendaga gwika muturire-ini waku ni gutuma ni uiki niki wendete gwika muthiini wa muturire waku Evelyn kiria mari no wende mari eni uigirwo ni ukuhota kwendia eni ukuiga ha ukuiga ha mari hau Njoro handu hetagwo atia poster uriendagia kinda ki karai ndo ikombe thani iciko tago Evelyn arenda mari na nijui ni mugutigira muigira Evelyn mari na nijui mundu gwitwo Gilbis wa Seattle ni arerorera ndimuteithania muno Gilbis tatumira mwana muiritu uyu aigire mari no igwo kiria arenda kuiga ndo kiria iciko ikombe si ndio ni nginya kindu kiria kadoka kiria kapegi na pegi ni nyingi Evelyn anajua Kenya anataka anajua biashara Top Care Land Investment githii na mbere na gukuririkania Ngai ekaga maundu mega muno Evelyn Ngai akwendete muno icio ukuma ugu gwa KAMEME ucigite tondu Ngai ni mwega itiguo Top Care Land Investment so githii na mbere na gukwira ati ni marakumagaria na rori ya mahiga na nigetha nawe uthie na mbere na gukorwo giaka broti yaku kuria thi Juja Paradise Phase 4 Juja Paradise Phase 4 ni mugunda mwega uthiururukiirio ni rugiri rwa thitima ukaigirwo kiatika 24 hours kwina mai na thitima oho kwina fire assembly na handu ha kuhuruka broti ni 795,000 ukariha 50,000 icio ingi murikanire uria ukuriha ririkana ni marakumagaria na rori ya mahiga mahurire thimu namba 0748 1030 09 0748 macererero iru tauni Greek Towers kana uhure thimu iyo ndagukorwo ngikunengereria na hindi ciothe ngakuririkania ungigura mugunda niyo maratathi ma title deed na nigetha wike search na nigetha ukorwo wi mundu wi mbere Top Care na matiri na thina ni megukunengera maratathi wike search ya mugunda ati nungari umo twiri uria tuguguteithiriria hena namba yakwa ya wabici niyo 0720 21 69 niguo 96 amiandika 07 20 21 0720 21 69 96 96 no ndirathi ngioyaga data tondu undu uyu ndiraurekia mundu gwitwo wa Ngeci ndirenda gutigirira ati kihonia kia andu ni kioneka ta bururi ati mundu athi Kiambu athi Thika athi Naikuru athi kuria kungi ni arona ndawa iriku ndawa icio ona ukorwo thibitari gutenga ikauga atiriri muthenya muna ni muthenya wa andu a epilepsy to ne ingi muno makaheo ndawa taru ngirora na mirimu iri ingi ni koragwo na mithenya niguo ona ni uri muthenya no muthenya ucio nduri wa celebrate niguo tondu ndu ucio wanahuthio na ni ndiranutire micie mingi ni to ria nona taru uhoro wa njohi especially Mount Kenya ni micie igana tari affected itokoretwo ni gwitu ni ta yothe uguo murimu uyu ri ona itura tu ugakora mwina andu kadhaa a murimu riku a murimu ucio koguo ri twinao na twitikire twinao na tuma embrace na andu amena right cia guthoma to taru uyu ngimurora nginya memory yake iti mundu ngithoma muno Evelyn akinyire 80 niguo no tondu gutire na undu ucio cukuru icio cia special ati riu agwa ciana ni cimurire nginya ona keriu akagia na mangire na handu mathiaga othe ni makomaniriria ni mangire sawa makomaniriria Evelyn ni eguteithia Evelyn ndi akwira kwina muthuri wetagwo Gilbis wa Seattle ajiraga atiriri mena mutumia wake mundu heanaga no kuicokaga riu Gilbis ni akindumira 5,000 cia kuiga ndoo ndingukunengera God is great ndukira Gilbis kaundu arathimwo muno na Ngai amuongerere amen ati ukuiga ndoo na gacuku ga pegi
na ikombe na thani nĩ nyingĩ. Wa save mbeca icio ũgwĩka nacio atĩa Evelyn? Wendia mbeca icio wacicokanĩrĩria rĩ ũgwĩka nakĩo cioke? Ono njĩke atĩ nyambe njĩke atĩ ndona ingĩ rĩ nyongerere na coke njĩke atĩ onengere sister yaku? Ni nyengere sister yakwa agũre kĩrĩa arenda. Nĩkĩ wĩriragĩria kũgũra mũno? Nĩkĩ wĩriragĩria kũgũra mũno ũngĩgĩa mbeca? Kĩndũ ta maguta ma kwĩhaka na nguo ici cia kĩrĩa cia gwĩkĩra ciaku kana iratũ. Evelyn nĩ kairĩtu kega. Rĩu nũngari wauga nĩwona hena dent kamũria nĩkĩ ekĩte haha? Nĩkĩ wekire haha Evelyn? Ĩkũhĩa ngĩhĩa ndĩ mũnini ningĩ ngĩhĩa ndĩ kĩrĩa ndauma cukuru. Kũgũa rĩu wagwaka kĩgwĩra mũhoki. Ũkĩhĩa haha na nĩ wahonire na wĩna gacuĩrĩ kega gaka no tũkũgũrĩra maguta na wĩkĩrwo magego si ndio? Tondũ Ngai nĩ akwendete. Atĩ wauga tũngĩkũnengera kĩ na kĩ ũrenda kĩ na kĩ nũngari? Tarĩu rĩ o ũteithio ũrĩa mũndũ angĩhota gũtũma rĩ ndawa no to Evelyn angĩoneka he kĩndũ rĩ kũrĩ andũ arĩa nginya needy mũno gwĩ cases very needy atĩ mũndũ ũcio ndarĩ mwĩhoko na harĩ ũndũ ũngĩ tarĩu kũrĩ andũ ta Evelyn marathimĩtwo makagĩa twana aingĩ thiũrũrũkĩte ũgakora atĩ nginya basarĩ matiheagwo. Yes, ciana rĩu rĩ ũkaigua rĩu mũndũ ũcio no ateithĩrĩirio no ateithĩrĩirio nĩ andũ a itũũra no angĩkorwo cirarĩo nginya ciakũrũ nĩ andũ rĩu ta njĩra atĩ mũndũ ta ũyũ na mwana rĩ agĩte kũheo basarĩ rĩ no ũngĩ ũraheo. Andũ nĩ magĩrĩire gũkorwo magĩkĩrĩrwo mũno ũgakora Wangeci mwana ũrĩa ũciarĩtwo nĩ mũtumia wĩna epilepsy onake nĩ arwarire torture ya meciria tondũ korwo mami ndahana ũguo tarĩu he ũmwe niĩ njoete kairĩtu gake nĩ ndũthomithagia ũcio na ndarĩ ũndũ angĩhota tondũ agũire agĩparalyze rĩu moko magĩikara ũguo gũthiĩ ndahota ndarĩ ũndũ angĩhota gũthiĩ aikaraga oro hau mũciĩ nena kairĩtu kogĩ mũno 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 kairĩtu kahĩtũkĩte biũ na karorete kwaga gũthoma no ũgatuĩrio kona gatiheagwo basarĩ ũgakora andũ ta acio rĩ rĩu niĩ no nyende makorwo magĩkĩrĩrwo mũno atĩ the most needy tũrĩa twĩ andũ a mawathe ona gũtuĩka na andũ aingĩ me mawathe nyonaga makĩnjĩra onake kandi no ndaheagwo mbia. Ngoretwo ngĩcemania ta rĩu ũguo ndĩra kaĩ andũ arĩa maheo basarĩ arĩa ũkaigua ona ena kandi ya wathe ũgakora ndaraheo no korwo kũrĩ ũndũ ũrakarĩtie Ngai no ũrakaragia Ngai nĩ mũndũ ũkũhatĩrĩria mũndũ wĩna thĩna. O tũgĩthiĩ na mbere ngakũririkania ũhoro wa Maono Lands Limited gacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa marateithĩrĩria na mũno mũno Gilbis kuma Seattle thengio na mũtumia waku nĩ kũigĩra kairĩtu getagwo Evelyn wĩra wa marĩ o tũikarĩtie ho Ngai wa muoyo mũrathime nĩ ngũnengereria sister yake mbeca icio nũngari nĩgetha mathiĩ agekĩre Maono Land Limited nao magakiura mena mũgũnda kũrĩa Thubiri kilomita 8 kuma Kinamba kilomita 6 kuma Thubiri taũni ũkarigania na Bobo Primary kũndũ kwega mũno gwa kũrĩma ona gwaka na kwĩna thitima na maĩ. Brot nĩ cia 50 by 100 ũkenderio 80,000 ũkarĩha deposit ya 40,000 icio ingĩ ũkarĩha kwa mĩeri 6 warĩkia kũrĩha ũkanengererio title yaku. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria rĩ ndũkĩmahũrĩre thimũ nĩgetha mũrĩkanĩre rĩrĩa ũgũtwarwo wone mũgũnda 0701 92 92 92 0701 92 92 92 kana 0725 93 3308. Maono Land Limited, purpose with a destiny. Na wathiĩ kũndũ guothe ũragũra mũgũnda kana nĩ ũyũ wa Maono kana nĩ waku ũgetie title deed ũgeka search, take your time. Waigua na andũ a Maono matirĩ na thĩna nĩ megũkũnengera title deed wĩke kĩndũ gĩtagwo search. Next time no nyende mũke na ndagĩtarĩ nĩgetha tũthomithie ũhoro atũtarĩrie na matwĩre atĩrĩ tona no nyende kũmenya gũtirĩ kĩhonia atĩ andũ no he ũndũ angĩkwo atige gũtinda na ndawa atũhe nginya diet ũndũ ũngĩthaitĩra andũ kũhona
ati undu ucio ni wathira na ni wathira tondu ni wakiona kuma mundu munini ri tocio watwira brother yake arwarire munini ri up to date ri dawa icio no amenya onawe mwenyewe ni guthukia nikuo uhoro side effect ya dawa icio niki ni tugukorwo tukiaririria uhoro ucio na ndirenda uge kiugo kia mwisho nigetha turikiririe wa mbere ni gwenda gucokeria he brother ya Wacira wake agwetagwo Gitonga Gitonga ni mwiroreri TV ino muno gutiri undu kwanja anyandikiire ombere ati ni ugwetire ni ndiroka yes anjira gwetereire muno ni akoretwo akigurira andu acio dawa taruge kairitu aragurire getagwo Joy kairitu gacemanite gaha kia mbungego gacemanite na mathina muno kairitu kanini ende kagwire gakiripo ni arumiana Ngai mwathani kagereire ruo runene ni akoretwo ona kindeithia uhoro wa irio Jomodia ni njira ni gutwethera irio ni ndona twandikira ni kwaria na andu aria awendi mwega njuge ni nyonete Ngai thiini wa wira wake na no nguthie ngimuonaga na ihoya riakwa ni kihonia kiondu uyu ona family yakwa ni gwenda kumicokeria ngatho na andu akwa arata akwa hakuhi aria mandeithagiriria mawira maya riu he kansara wetagwo Rusi akoragwo njera ya kamiti erutagira gu cancel andu aya free of charge na to waya nginya njanjo kwirutira tureke ngurie tiriri weka maundu maya mothe tondu ni ma involve a lot of ngoro ya mundu hakiri ciaku ni uthia counseling kana wikaga ni mareke ngwire wa ngeci ni Ngai undeithagia na muno na Rusi ucio ni anjikaga counseling na ni ndambirie gwika ni ndirathomera counseling yo nani kuria NPBC na ni koretwo nayo ikindeithia niguo ona ni ta mundu rimwe undu ucio wana ndituhira guo ndeuga ni gwenda gucokeria family itu ngatho kuma aciari akwa na family yakwa ni gukua maundu maria ndimatwaragira wa ngeci na nikio ni ndihoyaga ona kwandikirwo SMS turwa ndagitari anjirire avoid guthikiriria riu utari atiriri utare to mathina ma epilepsy ni mathina ni ndiratunywo mugunda mundu ni orire taru he andu ndina mutumia niguo itanariganirwo mutumia ucio arugetagwo Wambui mwiritu munini arugetagwo Wambui ni mutukanire ena bagi ni aragweta thindigua na kagweta kirigiti kuma o juma niguo onirwo ni mutumia akinjariria ngira mutumia ucio amuige erutire tu amuige araikara agikaga atia akimuriithagia unaona riu maundu macio ni maingi muno ni manyungarie wika riu ona rimwe njuragia Ngai woyo ndia gukuhe hoti na ndirenda tukorwo tukirikiriria ni thengio Nungari ndimahe namba yaku ringi mundu urenda guteithiriria andu taya namba ya Nungari nigetha munyitanire nake wabici we urenda na ti ya kugeithania ni kumuteithia ino ti ya uge thina ni urehe irio urehe uteithio wa andu aria mena murimu wa kibaba koguo ndukahure gwika maundu maria mangi ni ma uteithio na mundu uria wina kibaba andike message namba yake ni 0720216996 0720216996 turikiririe na nigukorwo nginengereria mundu gwitwo Macharia ciringi 50,000 cash money kwirire uthie thiine wa M-Pesa pay bill number wandike namba iyo 701010 701010 na 1 ukorwo ugituma ciringi 100 tigiti na nigetha wihotanire ciringi 100,000 na ndiracigania maita meri ngwambiriria kunengera Macharia ciringi 50,000 nduika Macharia thimu-ini Macharia hello we mwena uriku Macharia Itambu kai we ukirire na kuguru mwena uriku niki ocinde 50,000 tuikarite o na ndurimite tiga itherũ mane we hotanira ciringi 50,000 Ngai ni thengio ma oi ukoretwo ugika atia Macharia ni ngoretwo ngithaka muthako yaha ngatuma ngekira 100 ngekira kwi namba ukuthomete hau 701010 ngekira 100 ongithikagiria gibindi gianyu ndaikara ringi ngaikia ringi niki wikaga Macharia ni ndutaga wira wa miako no riu muthi ndikiuma wira ngwitira nikio bahati yakwa yakioneka gwikate na ciringi 50,000
Thank you muno. Ogwika atia nacio? Riu to ni muito wa mweri twakiona rangiro nditwamba twarikanie nake hapo asanti riu mweri utakiathi mute stress niguo congratulations no thina mbere na guthaka macharia. Aya, thank you na ndirake na nikwirora gitindi kianyu. Welcome. Na wire mwezi mwa wega muno ni kunyitirira andu acio arorathimo ndana korona muru tocio niguo asanti. Evelyn ndenda ugeithia andu akwanyu to ni twarikia tabarira nigetha uthii ukagurirwo ni sister yaku mari ndukimere uma guko gwa Kameme TV tata urore kamera iyo ire andu kaundu wasalimie sasa wasalimie pale kamera namba 3 waambie kwa heri na uambie Mungu anawapenda Akiwa hapo pale angalia pale kwa kamera angalia ile namba 3. Bwana asifiwe. Amen. Nampenda Yesu, amenitoa mahali siwezi kujitoa. Yesu ndio kiongozi wa maisha yangu. Hallelujah. Na nimewaambia kwa heri watu wa Njoro na Mungu awabariki pamoja na wale walio Nairobi na Bwana awabariki. Amen. Na Sister Winnie utamwambiaje sister yako? Na Mungu akubariki Sister Winnie na kwa sababu ya kunilete na kunisaidia. Mungu akubariki pia wewe. Ndakihota kugeithania umuthi ni undu wa microphone. Okay. Tutiakirikia ithe tutiarikanira ni uguka na ndagitari. Uguka na ndagitari. Geithia andu akwanyu ndagika one only ona ndagika ni cia ndagika imwe. Na he sabiki tukoro he MC tukoro nake witagwo Chikiru. Ni sabiki wa Kameme kana njue mutambo-ini. Ndamugeithia inyuothe inyu tukuturutaga wira na inyue kuria Kiambu na njoke ngeithanie kuria Gikabuna Vuti andu agwitu a Macani na ngeithanie Kenya ngima na njuge atiriri haria ungihota guteithia nyita itemi to mwako korwo wi billionaire no uteithie na kwariria mundu na kunyitirira mundu uria wothe ungihota na njokerie ngatho ariothe turutaga wira nao Ngai aromurathima muno Wairimu niwe ukoragwe mundu wakwa macinani Wairimu wa Mr. Njoroge kuria Kiawaruga Ngai amurathime muno ariothe murutagira guthie nanie Pastor Mogo Winnie wa Weru wa Moyo Pastor Ben Pastor Sami inyuothe na angengiriganirwo na Wambui wa Joshua onawe wi umwe undeithagiriria thiini wa wira uyu Ngai amurathime muno na ndingiriganirwo ni followers akwa a page ya Evangelist Masenugari original page inyu ni nyu munjikagira hinya ngahota kuruta wira uyu mwi Kenya na mwi kuraya na Kenya Ngai amurathime muno na ndi mwendete niguo thengio muno Mase Ngai wa muoyo kurathima na ninjui ni tukugia kahinda kangi na ndagitari na nigetha tukorwo tukimenya umenyo wigie murimo wa kibaba na nigetha twitheme na ndacokeria ngatho platform ya Kameme na Media Max yothe ni undu wa management ni undu wa platform ino mwaire ya kurehaga mathina haya Evelyn ndarehe mundu uria hana agetikira na agetikirika na agaikara Ngai arathime kambuni ino muno. Amen. Thank you muno ni undu wa andu aria makoragwo magitunyitirira muno munene witu Ken Ngaruya niwe ukoragwo gitikiria maundu ta maya mahanike Ngai wa muoyo aromurathima nawe Evelyn ri ndagi gutumira Evelyn Wachera na mundu ungikorwo ukienda gutumira niwe na namba ya thimu na Evelyn ndona yandika Evelyn Wachera ndagutumira 5,000. Amen. Etiguo namba yaku ni 0705 37 92 67. Good morning gei na muthenya mwega Ngai wa muoyo murathime tukuigira thini wa Ndurumeni nigetha nake Nungari akorwo kiumagara na nigetha mumuteithiririe namba ya Nungari ni 0720216996 nigetha uteithiririe andu acio muteithia wa muthini ni Ngai akoragwo agiteithia nawe ni ugateithio tutawa gicua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua tukaneire na ndukenemene. Thank you.